Kwa ihinda rĩrorete kiumia kĩmwe, atumia 16 arĩa matoretie mũrimũ wa kansa ya nyondo makoretwo magĩtungatĩrwo nĩ gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ kuma nja wa bũrũri na AKU kũrĩa makoretwo magĩcokerio ũthaka wa nyondo ciao iria marengirwo thutha wacio kũrĩo nĩ kansa. Kũringana na mũndũ mũmbĩre wake, kwĩ mũndũ ũkuga niĩ ndikwenda gwĩkwo ũndũ ũngĩ, ndathĩnjwo thĩna wakwa ũrarĩ cancer, no ndĩ sawa gũikara ũguo. No kwĩ mũndũ ũngĩ ũkũigua niĩ nĩ ngwenda gũcoka ũrĩa ndarĩ na no ndeithĩke ingĩka ũguo, na koguo rĩu acio nĩo mokaga na magateithĩka na njĩra ĩyo. Wega wa reconstruction ĩno kana gũcokio kĩũmbe nĩ nĩ ũkavĩtwo nĩ SHA, koguo mũrwaru ndararuta mbeca ona ndururu. SHA ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩha kuma 100,000 rĩa kuma 100,000 kana tu 200,000. Mandagĩtarĩ a kuma mabũrũri mangĩ makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thibitarĩ wa KU harĩ gũteithia mũingĩ. And at the same time, we learn from the local team what their techniques are and also what their obstacles might be to moving forward. And hopefully we can collaborate on that again in the future. What we found that was about anywhere between 5 to 10% of the patients who have their breasts removed because of breast cancer end up getting a reconstruction. So our challenge now is to increase those numbers. So Ruth Wairimu nĩ ũmwe wa arĩa mamũkĩrĩte motungata maya thutha wa gũtunywo ciĩga ciake nĩ mũrimũ wa kansa. Ĩrĩa yarĩ worse ĩrĩa ndarĩ na ĩmwe, because kwĩ hĩndĩ ingĩariganĩirwo nĩ gwĩkĩra, ngathiĩ ngekora Thika Road. Nĩ ndakinya Thika Road, nderora ũguo ngaigua mũthenya ndacokire ngĩrĩraga tondũ nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra. Imagine, ũrona rĩu warora andũ makũrorete ũguo, na kumbe nĩ nyondo ũriganĩirwo, tondũ nĩwona ndũrĩ na balance. Ndĩ mũkenu, ngoro yakwa nĩ njihũru, na niĩ no njokerie mandagĩtarĩ maya ma KU ngatho nene mũno. Thutha wa gũthĩnjwo nyondo kũhetũkĩra njĩra ya breast reconstruction, atumia aya 16 ũmũthĩ marainũka ciande ciao cigũrũ thutha wa kũhumbwo riri na ũthiũ mwerũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thibitarĩ-inĩ wa KU, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.